Tarĩki 14 mweri ũyũ wa 11 mwaka wa 2025. Mwĩhoko wakwa nĩ atĩ nĩ watindia thayũ, na nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Maya nĩ mohoro matũũra-inĩ. Mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Nyambura wa Wamũca, njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Reke tũrike thĩinĩ wa mohoro maitũ. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ĩrutĩte mũkana kũrĩ ateti na ahũranĩri a iturwa cia ũtongoria ithurano-inĩ nini ciũkĩte kũrũmĩrĩra kĩrĩa marauga nĩ kuongerereka gwa ciĩko cia ngahĩha hĩndĩ ya kambĩini. Kũringana na IEBC, icigo cia ũmbunge cia Kasipul na Mbeere ya Rũgongo nĩ imwe cia icigo iria ciĩhĩrĩirie harĩ ngahĩha na ũteti wa ngayũkano ihinda-inĩ rĩrĩ, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ thayũ wa aikari, ta ũrĩa mwandĩki witũ Mbatarũ wa Mwangi aratarĩria. Nĩ kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ya IEBC ĩrĩa ũmũthĩ ĩnyitanĩire na kamĩtĩ ya ũiguano na ũrũmwe ya NCIC ũndũ ũmwe na rũhonge rwa borithi rũtongoretio nĩ Douglas Kanja igũrũ rĩgiĩ ũnyabari na ũkinyanĩria wa ithurano nini iria ibatiĩ gũtabanio icigo-inĩ itiganĩte mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. Hĩndĩ ya gĩikaro gĩkĩ IEBC yacakae maũndũ gũkorwo mehereirie icigo-inĩ itiganĩte icigo iria ikuĩte mbũri ta tha harĩ ngahĩha na mĩario ya ngayũkano arĩ icigo cia ũmbunge cia Kasipul na Mbeere ya Rũgongo. The requirements for a violent free election is a constitutional requirement under Article 81 of the Constitution. Article 81 speaks to the fact that elections in Kenya must be conducted free from violence, harassment, intimidation, and bribery. So we call upon all the participating parties in these by-elections to ensure that elections are conducted peacefully, free from violence, harassment, or intimidation. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa IEBC Erastus Edung' Ethekon, IEBC ndĩgwĩthuna ĩrorere ateti magĩthahia mũtaratara wa ithurano, akĩruta mũkana wa kuoera makinya marũmu wothe ũkũnyitwo akĩrehe ngũĩ. Any breaches of the code of conduct, of course, will attract penalties, will attract some form of punishment, including fines, and in severe cases, it might force us to cancel or to disqualify those candidates who will be found to have breached the electoral code of conduct. Any person who involves himself in a manner that causes breach of the law, including all the other areas, Mbeere included and many others, the National Police Service will not allow, and we are going to do our work as guided by the Constitution. Kũringana na kamĩtĩ ya NCIC ya Kenya, arĩa maranyitĩte itemi kũhũra thũgũrĩ ya guoya na kũrutĩra mũkana ateti angĩ mwena wa mbere ya rũgongo matirĩ na mũnyaka, amu no nginya mekinyie mbere yao mahũngwo mahũri. We have summoned those especially in Mbeere, stating that they are banning some people from stepping there to campaign. We wanted to emphasize that there is no Kenyan who can ban another Kenyan from doing what is lawful in any part of the country. And therefore, those who made those utterances have been summoned and will have to answer. All candidates have equal rights to campaign anywhere. Kũringana na mũnene wa borithi Douglas Kanja, ngahĩha mwena wa Kasipul nĩ irathuthurio na arĩa mekũnyitwo moerwo makinya marũmu ma kĩwatho. Right now in Kasipul Kabodo, I mean in Kasipul, we are following up on all those who have committed several criminal acts. And it is the high time that those who have committed those crimes, and they are not already with us, they come forward to the police. Because our teams are out there and we must get them. The harmonization of campaign schedules, which was consultative and agreed and signed off by the political parties and their candidates, must be adhered to strictly, because this avoids situations where the various political teams and candidates and their supporters clash along the way during their campaigns as, as has happened. Kũringana na IEBC no nginyagia ahũranĩri othe a iturwa cia gĩthurano kĩnini gĩũkĩte marũmĩrĩre mawatho mothe ma gĩthurano kwaga ũguo moerwo makinya marũmu ma watho nginyagia gũkanjĩrwo kũhũranĩra iturwa ici. Aruni a Kameme TV kuma cikaro cia IEBC gũkũ Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Mbataru wa Mwangi. Na rĩu gavana wa kaunti ya Siaya James Orengo nĩokĩrĩire amwe a atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM arĩa maracora mbica ya kwenda kuonania kĩama gĩkĩ nĩ kĩrabatara President William Ruto agĩkinyĩrĩria Ruto nĩwe ũrabatara kĩama kĩa ODM. Mũmbunge wa Iala Winnie Odinga nĩahete mũkana arĩa mena methugunda ma gũkunyanĩra kĩama akiuga ono megũthiĩ na mbere na gũtetera mabataro ma mũingĩ. Atongoria aya marekereirie ndũmĩrĩri ciao hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Mombatha. Kwa ihinda mĩario ya atongoria kĩama-inĩ kĩa ODM nĩkoretwo ĩkĩonania kwaga kuonania rũheni hoka nĩ ũnyitanĩri na thirikari ya President William Ruto. Gavana wa Siaya James Orengo ategũtukania mĩario yake akiuga President Ruto nĩwe ũrabatara kĩama kĩa ODM no ti kĩama gĩkĩ kĩrabatara Ruto ta ũrĩa atongoria amwe kĩama-inĩ gĩkĩ makoretwo makĩgeria kuonania. And now as we speak, I dare say Ruto needs ODM. It's not ODM that needs Ruto. Sijui mnanisikia? There are people in the party. They are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Igongona-inĩ rĩa gũkũngũĩra mĩaka 20 ya ũtongoria wa kĩama kĩa ODM kaunti-inĩ ya Mombatha, Orengo nĩokĩrĩirie atongoria arĩa maratindĩkĩrĩria mĩario ya gũkorwo thirikari-inĩ ya Ruto ona thutha wa mwaka wa 2027 agĩkinyĩrĩria kĩbarũa kĩao kĩnene nĩ gũtetera mũingĩ. Kuna wana ODM wanaanza kusema we will be in government or we form the next government. In the world of politics, you better decide what you want. You cannot go around the country telling wananchi that we'll either be in government or be part of the government. A strong party like ODM must be sure of what we want. Mũmbunge wa Iala Winnie Odinga nĩahete mũkana atongoria arĩa marageria kũgayũkania kĩama gĩkĩ na kũrehe njatũkano akiuga mageria mao matigũkorwo na umithio. Nasikia kuna wengine ambayo wanatembea nasi mchana, lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. We are sorry that we don't always get it right. Poleni. But we will never be sorry for being inconvenient. Amesema hajasema? Amesema hajasema? Wanasema yule mwenye masikio, mwenye masikio. Nataka mrudie nyuma yangu. ODM is not for sale. ODM is not for Mambura ma gũkũngũĩra mĩaka 20 ya kĩama gĩkĩ megũthiĩ na mbere nginya tarĩki 16 mweri ũyũ. President William Ruto agĩtanywo gwĩkinyia ũmwe wa mĩthenya ĩno ta ũmwe wa ambĩrĩria kĩama gĩkĩ. Mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩathiĩte na mbere kwamba hema gĩcigo-inĩ kĩa Ikamba-inĩ ũmũthĩ akĩgenera aikari kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa amerĩire tabarĩra cia mabirioni ma mbeca. Ruto nĩatĩtĩrithĩtie atĩ mwena wa mũng'ethanĩro ndũrĩ na kĩoneki o gĩothe na kĩrĩa marenderia mũingĩ nĩ ũkabira na kũmenereria kĩrĩa gĩothe thirikari ĩreka matarĩ na mĩbango mĩkinyanĩru. Mpango, maono, program, akili. Nĩ mĩario ya mũtongoria wa bũrũri William Ruto arĩ kaunti-inĩ ya Machakos kũrĩa anyitithĩtie thing'a icera rĩake kũrĩ mũingĩ agĩtĩtĩrithia atĩ Nĩ ihinda rĩa wĩra, ũteti ndũrĩ ũrambĩrĩria. Harambee! Ati mutituni mnasemaje? Ruto nĩ agathĩrĩirie mĩtaratara ĩrĩa thirikari yake yambĩkĩte sekta-inĩ itiganĩte, akĩhũrĩra ndebe mũtaratara-inĩ wa ũrigitani wa SHA hamwe na mũtaratara-inĩ wa gĩthomo. Tulikubaliana ya kwamba kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma. Watu wa Kangundo, mimi nawauliza jameni, msikubali mtoto hata moja abaki nyumbani wakati watoto wa Kenya wanasomeshwa. Na ndio sababu hiyo tumeajiri walimu wapya 76,000 na kufikia Januari nitaajiri walimu wengine 24,000, tujaze wakuwe 100,000. Tumejenga madarasa 23,000. Tumepanga mpango wa ile funding model, student centered funding model ya watoto wetu wa university na TVET. Aroiga ang'ethanĩri ake makoretwo makĩhũra maũndũ mothe marĩa thirikari yake ĩkoretwo ĩgĩka, ĩrĩ matirĩ na kĩoneki kĩngĩ oro gĩothe kĩa ũrĩa o mangĩkĩra mũingĩ. Nataka niwaulize, si mmewasikia wa jamaa wale wa shares ati wanasema hawa wako na shares, hawa shares yao ni kidogo, hawa shares yao ni nyingi. Sio ni ujinga? Hii serikali hapana ya watu wachache, hii ni serikali ya Wakenya wote. Aroiga mena gathĩna ka meciria na kĩrĩa marenderia mũingĩ no Kasongo, one term na must go, akĩhĩta atĩ ndakũrekereria ikamba rĩine rwĩmbo rwa mũng'ethanĩro. Ati mtu anasema ati hana agenda, hana plan, hana mpango yeyote, hana maono, ati atakuja tu aseme one term Kasongo must go, ati alafu apigiwe kura. Kwani wanatupima sisi ni wajinga kiasi gani? Atongoria matiganĩte kũrĩa nĩ hamwe na mũnini wake makĩhĩta kure kana kware matikwenyenyeka thirikari-inĩ. Nashukuru Mungu, nashukuru Mungu kwa bidii ya Rais William Ruto. Sasa si tuliingia opposition namna gani? Opposition hakuna kitu, si ndio? Nataka kuambia watu wa kwamba sisi tuko ndani na tutaendelea kuwa ndani ya serikali. Icera rĩrĩ rĩkĩonekana kũhũthĩka ta gĩthimi kuma gwĩ thirikari, arutwo akĩgeria gũthima ũrĩa maũndũ mahana kwĩ mũingĩ na kana no maraiyũkia ũtongoria wake. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo. Nĩ ngatho Maina Kĩhumo nĩ gũtũharĩria riboti ĩyo. Nĩ wega inyuothe mũrathiĩ na mbere gũtwarana hamwe na ithuĩ, twĩtĩkĩrie tũhũmũke oro hanini, riboti makĩria wona twacokereria. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Star Times is taking your entertainment to the next level. This holiday, recharge, upgrade, and celebrate the festive season. Renew your subscription on your current bouquet for 1 month and get upgraded to the next high bouquet for 1 month to enjoy more entertainment and more festive joy. Unlock more channels. Wow, that's amazing! More cartoons. Like I think he said the magic word. More sports, more movies, more drama, and more reality. Recharge, upgrade, and celebrate with your loved ones. On the go, enjoy all your best shows anytime on the Star Times On app. Absolutely amazing! Star Times, enjoy digital life. Ĩ hihi tũgũkorwo ũhũthagĩra thimũ yaku o kũhũra, gũtũma SMS kana gũtũmĩra WhatsApp tu? Reke tũgũcanũre ũrĩa ũngĩhota kwĩgĩra iheo nayo. Jishikie rewards. Ũrabatara o kũ download app ya Stahili, wĩke survey o nini, ũheo data. Ĩni, more internet, more life. Gũtirĩ gweterera na ndũrarĩhio ona kĩ. Nĩ tũnyitanĩire na endia a indo mwanya mwanya matuka-inĩ na athondeki a indo gũtigĩrĩra ũũ atĩ wagũra kĩndũ ũkaheo rewards. Download Stahili app ũmũthĩ wĩkĩre special code Kameme TV na hau hau ũtugwo na iheo ta cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Making my family a nice nutritious rice meal was quite a hustle. Asante, Mom. First, I needed to find all the right ingredients for that great aroma and great taste. You also need to find good rice, garlic, ginger, oregano, and so many spices. I no longer need to go through all that to make my family a great meal. All I need is Jamii Pishori rice. Great taste, perfect Pishori aroma, and it's affordable. Jamii Pishori rice, where quality begins. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Hihi nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia, ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic o mũthenya wa kiumia ikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ũkahũra thimũ mũkaranĩria ũkamũtarĩria thĩna waku nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic. Nĩ ũrĩ waigua ruo ona ũngĩheo painkiller ĩigana atĩa, ruo rũu rũtithiraga. I have gone through intense loss of my son. After all that, life goes on, although it's not easy. Hey, mawatũri. Ũgacoka ũkauga, "Oh my goodness." Ehe, we. Aca ũkanguona. Aca, wambe ũmenye atĩrĩrĩ, ndĩ mũkũrũ man. Tiga kũngutha. Aca. Woza woza mokalize we kamu we kuja. Woza Mr. Mavela, Mr. Mandunya, Mr. Mabojeng Bojeng ni kama sawa kururumia. Na niĩ Wanjikũ James aka Miss Kanyoni aka The Lioness kuma thaa 9 cia hwaĩ-inĩ nginya thaa 11 cia hwaĩ-inĩ. Rĩrĩmbũka o'clock Monday to Friday iko nini? On ones and twos, Mr. Moto kama pasi DJ Jan 254 wa mwambĩrĩrio Monday tũgakũrehere hashtag Afro Monday edition. Naguo wa kerĩ tũkaingĩra thĩinĩ wa kanitha wa Rĩrĩmbũka. Naguo wa gatatũ nĩ Wagwan Wednesday. Naguo muthenya wa Thursday tuga pulo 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 pulo. Tuendelee ama tusiendelee? Tugacoka makinya merĩ na thutha hashtag TBT. Hashtag cia ũgabere nĩyo throwback Thursday. Ken ken. Naguo gatano tũkamalu. Anguka nao. Tukainĩkĩria wiki in style. Thĩinĩ wa Cocktail Friday. Anguka nao. We got the juice. Twende down low now. Anguka nao, twende down low now. Ĩ hihi no wende andũ arĩa makũrigicĩirie arata hamwe na bamĩrĩ yaku mũikarage na thayũ na mũkenete? Nyitanagĩra nani Ngũgĩ wa Karanja ngĩgũtereba thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩbanga gũkũ gwa Kameme TV. Ũrathiĩ gũcokora thimũ na thimũ ĩyo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership, koguo angĩkorwo mũthuri waku ndoĩ, ikara ũguo mũrĩ akĩgu. Oro mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kũmũtwarĩra ihũa kũmũhe chocolate, o mũndũ ena rũthiomi rwake. Nĩ mũndũ amenye mũtumia wake akenaga rĩ. Tiga gũthaka na mũndũ mwarĩ ndũgũ nake angĩkorwo nĩ ũrenda kũrũgamia mũciĩ waku. Tũkũrehagĩra ageni mwaki mwaki magũtara. It's all about communication. Kwĩyaria, kwĩitũrũra, ũkahũtha ngoro yaku. Nawe ũgatigwo ũkĩbanga. Maũndũ maya no gũbangwo. Ambĩrĩria harĩa ũrĩ. Harĩa ũrĩ na kĩrĩa wĩ nakĩo. Good. We wĩbange. Salimika hewani, salimika hewani. 254. Kegwa kuhihua murio mashete shwa shwa shwa. O Jumamothi nĩ twĩkenere live mĩtambo-inĩ ya Kameme TV and now live on Kameme FM. Jeta First Officer Jeff Njoroge na twina Mr. Lazima Kashike DJ Karis. Onangiria kanyama kanyama tureke tu kameruke nyumite kũraihu mũno. Nĩ gũthũngũtha twaranĩrie iheo mama mwagũkwagĩra kegwa kũihwo mũrĩo Jumamothi ũtukũ thaa 4 live on Kameme TV and now live on Kameme kayũ ka mũingĩ ũtukũ thaa 4 nginya thaa 7 kegwa kũihwo mũrĩo. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Nĩ ngatho mũno makĩria nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ. Woyani wa makurutu a maabitha a borithi rĩu no ũgũthiĩ na mbere ta ũrĩa thirikari ĩrabangĩte, na nĩ thutha wa igoti inene rĩa Nairobi kuga atĩ mũbango ũyũ no ũthiĩ na mbere. Wewe na watoto sawa. Tunaomba pole kwa hiyo ambayo imetokea hapa. Hii maneno ingine, hiyo maneno ingine utafuta sit down together. Tuone vile tutaendelee. Wakati tuliongea na ai sababu tunajua ukiwa hapo maneno yetu iko sawa. Kaa. Na ili pia tunasaidia recruitment new officers into the service. To me, that is something that is very, very important. Remember, we have got a general election that is coming in less than 21 months to come. So we need to prepare adequately. And getting those 10,000 police officers is a clear indication that is a good mark actually moving forward. There is an investigation that is ongoing. And you know that it's only a few days ago. We are here together with the DCIO. So in a short while, we will be able to get to know what happened, what caused the fire, because that is also important for us to get to know. Na aikari a matũũra ma Nyamuthanga na Kamburu mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lari na Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ matarĩirie mĩtangĩko kĩondorita ĩrĩa makoretwo makĩgerera kũrũmĩrĩra na gũthũka gwa barabara ya Nyamuthanga gũthiĩ Kamburu ĩrĩa maugĩte ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa mbura ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kĩnene kĩnene kũrĩ arĩmi a mwena ũcio. Mwandĩki witũ Njaũ wa Kĩnuthia ena riboti ĩno. Nĩ mũingĩ wa matũũra ma Nyamuthanga na Kamburu mũhaka-inĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Lari na Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu magĩtarĩria thĩna wa gũthũka kwa barabara ya Nyamuthanga gũthiĩ Kamburu ĩrĩa maugĩte ĩtũrĩte ĩrĩ gĩtango kwa mĩaka mĩingĩ. Kũringana na aikari aya arĩa aingĩ nĩ arĩmi, maugĩte makoretwo magĩtara hathara kuona gũkinyia magetha mao thoko-inĩ makĩria hĩndĩ ya mbura ũkoretwo ũrĩ ũndũ mũritũ mũno. Macani tũkĩrehe gũkũ tũtihotaga kũrehe nĩ ũndũ wa barabara gũthũka. Harĩa ndaraca nĩ yamomokire na no tũrenda karabati na itironeka. Na tũkaremwo nĩ nginya nĩ gũthiĩ ona ithuĩ thoko no twende tumĩragie indo citũ ona twakĩrĩma twĩna maĩ mau ma project tũgakorwo twĩna maĩ ma mĩberethi tũkarĩma na tũkahota kumĩria indo citũ. Makinyĩrĩirie atĩ thĩna wao mũnene nĩ barabara ĩyo ĩrĩa nĩ ya kilomita 3 na korwo no ĩthondekwo mũtũrĩre wao no ũgacĩre. Ningĩ nĩ mathingatĩte atongoria ao kwarahũka na gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao ciothe iria meranĩire hĩndĩ ya kambĩni. Kwa ũndũ ũcio tũngĩthondekerwo njĩra ona ĩkĩrwo rami tondũ tũkĩrĩ na wodi ya Kamburu ward na ndĩrĩ rami kuma Kamũcege gũthiĩ Kamburu no twende rami twĩkĩrĩrwo nĩgetha tũgĩikare mũtũrĩre mwega. Moigĩte matũũra macio makoretwo matiganĩirio na njĩra nene kuona marĩ mũhaka-inĩ na nĩ marigĩtwo nũ kũmateithia. Na gũtirĩ mũndũ tũngĩkaĩra tondũ arĩa tũrakaĩra matiratũteithia. Rĩu arĩa twathurĩirwo MCA witũ merekeire kũnina ona MP ona governor ona merekeire kũnina ihinda rĩao rĩa kwehera. Na ithuĩ mathĩna maitũ tũtirĩ tũrateithĩka. Ithuĩ tũtirĩ tũrateithio nũ. Nĩ barabara njũru mũno ĩ marima maingĩ mũno ona tũragia nene aya twagĩthurire rĩ twakĩmathurire marute wĩra ũrĩkũ no mbeca marĩaga no ithuĩ rĩ tũka benefit nakĩ ĩ tondũ ndiũĩ kana nĩ gũtwaria matatwaragĩrĩria kana nĩ mbeca tũkĩimagwo tũtimenyaga kana nĩ siasa ĩkoragwo. Ngĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu, rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na riboti ĩyo ya Njaũ nĩyo ĩgũtũtirihĩra mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Ĩtĩkĩra tũcemanio rĩngĩ wona ciahanda thaa 3. Ũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko auma Nyambura wa Wamũca, njĩtagwo Mũmbi wa Chege. Thiĩ na mbere gũikarania hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Kameme TV. Hihi nĩ ũkoretwo na mathĩna ma mwĩrĩ harĩ mĩrimũ ĩtiganĩte, mũrimũ ta diabetes, high blood pressure, arthritis, low libido nĩguo kwaga hinya wa ũndũrũme ũrĩa ũthondekagwo kwa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic kwa ihinda rĩa thikũ 3 ũgathira kaimana, mũrimũ wa infertility nĩguo kwaga ciana harĩ athuri na atumia, ndũkamake. Nyitanagĩra na mũtaaramu J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic o mũthenya wa kiumia ikĩhanda thaa 4 cia ũtukũ. Nĩ akũheaga kanya ũkahũra thimũ mũkaranĩria ũkamũtarĩria thĩna waku nake agakũhe kĩhonia. Nĩ ndagĩtarĩ J Bro wa Mũkeo Nutritional Herbal Clinic. Nĩ ũrĩ waigua ruo ona ũngĩheo painkiller ĩigana atĩa ruo rũu rũtithiraga. I have gone through intense loss of my son. After all that, life goes on, although it's not easy. Eh, mawatũri. Ũgacoka ũkauga Arakuga thiĩ gũthũka. Oh my goodness. Rĩu ĩ. Ehe, we. Aca ũka nguone. Aca, wambe ũmenye atĩrĩrĩ, ndĩ mũkũrũ mani. Tiga kũngutha. Aca. Love carried them through time. And betrayals tearing their lives apart. Nitafanya chochote kile kulinda familia yangu. Turning what's sweet to sour. Jaribu kunitomoa. Nimekuja kudai haki yangu. Lazizi Season 1, Monday to Friday at 8 p.m. on Maisha Magic Plus, DSTV Channel 163, and GoTV Channel 3. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Yo mũikaranio nguona tũkũrehe ũrimũ, tũthome hamwe na ningĩ tũhike hamwe, tũrĩithie hamwe na ningĩ twarahie hamwe, ningĩ tũinũkie na ningĩ ihingĩrwo hamwe. Nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica, nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica, nĩtũikaranie tũtindĩke ngari ya maica. Tũtindĩke ĩ mũtũrĩre. Twerirwo tũrũmĩrĩre irimũ ici. Weki weki. Nĩwokĩra? Aha, ndaririkana hena customer ũkwendaga kĩndũ. Nice. Nĩkĩ ũranjia gwĩkuna kunĩka ũguo nawe? Ah, Ndĩrendaga kũrorwo rũcinĩ. Atĩ ndĩrendaga kũrorwo rũcinĩ. Ndĩrendaga kũrorwo niĩ ndirĩ na ndiru. Sinaga mikosi. Ona ti ũguo nĩ marotero. Ah, ndũrĩ na manotero. Eh? Aya, ĩkĩra nguo. Oh, nguo? Wenda njĩkĩre nguo? Ĩkĩra nguo. Ona indo ona ndirĩ njaga we, ũngĩnjĩra atĩa njĩkĩre nguo nawe?